Magoti-inĩ ma Isiolo na Meru makiria ma macira 25,000 metereire gũtuithanio. Niguo kunyihanyihia macira macio, muingi ni uritio gucaria njira ingi cia gucaria kihonia kia ngucanio ciao mbere ya mathiete igoti-inĩ gutwara macira. Some cases kama hizi za kufukuzana na panga, unaweza ambia mtu hii ikiendelea unaweza pewa kifungo kubwa, lakini if you plead again we give you a lesser sentence. Atongoria a makanitha ni moritio guteithĩrĩria kunina ngucanio cia kimuciĩ. Pande zote zenye zinazozana pia kama mediation, wanachagua mtu, wanafanya kesi kati yao. Hiyo kesi sana sana iko kotini, inapelekwa arbitration, na wakisikizana wanatengeneza kitu inakuwa award, wanairudisha kotini na kotini inaitamka kama finding ya court. Mwandĩkithia munene wa ruhonge rwa ucirithania augĩte atĩ matingĩhota gũtua macira macio mothe hatarĩ mũingĩ kũmateithĩrĩria gucaria njĩra ingĩ cia gũtua macira macio handũ ha gũthiĩ igoti-inĩ. In Meru County, we are talking about close to 25,000 cases, which the judicial officers in this region, we have to try our level best to clear and deliver justice to our people of Meru. Magoti ma Isiolo, Meru, Nkovu na Maua nimo marĩ na macira macio marĩa matarĩ maratuithanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.